Rushine riu ni thaa 2:25 Kwa ndio ntana na thwe Kamau akang'ethe maima na mheshimiwa Elijah Njoroge mubunge kana MCA wa kuria biashara ward kuria county ya Kiambu amekoragira maundu megi horo tari guthathaura kana guthathaura uria mucemanio wa gatatu kuria Sagana urathia na mbere. Tuthi na mbere na maundu megi horo wa andu ethi no tongoria na thiini wa studio kugerera mutambo wa Skype twina madam ogwitwo Lydia Mathai. Lydia Mathai kuhana atia rushine? Lydia Mathai ni kwega biũ. Ni twarĩria kuma Johera nĩ gũgwĩta Mathai handũ ha Mathia. Gũtirĩ rĩtarĩraga mwana no wega. Kũhana atĩa? Ni kwega biũ. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe. Ũroneka wĩ mũndũ mwĩthĩ. Nĩ ma wĩ mũndũ mwĩthĩ? Ndĩ mũndũ mwĩthĩ. Na tũgĩciria tũgĩũka tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno twarĩrĩrie na gĩtũmi kĩa ngwĩte gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo kuo megiĩ ũhoro wa atumia na iturwa cia ũtongoria. Ni ukoragwo ni gwetha andu mambe makumenya ri ta tutambũrũkĩrie we biũ nigetha tucoke tuthi na mbere na ndereti. Ni njĩtagwo Lydia Wambui wa Mathia ũtoguo igua gũtũna ha Kiambu mĩena ya Cianda kawaida na wĩra ũrĩa rutaga wĩra wa gũtarana thirikari-inĩ na nĩ njĩkaga kawĩra keho ka arĩ a rũrĩrĩ akundi tũkoretwo tũkĩte hamwe tũrĩ airĩtu a Gĩkũyũ nigetha tuciranĩre na tũheane hinya thĩinĩ wa maũndũ maya ma ũtongoria na nĩ tũrutaga wĩra na gavana wa Kirinyaga wĩtagwo Anne Waigũrũ na atumia angĩ nigetha tũhote kũheana hinya tũgĩthiĩ na haha mbere na kũgucia airĩtu aitũ nigetha maigue mena confidence ya gũkorwo onao nĩ atongoria. Koguo ona itanathiĩ hanene nyambe ngeithie arĩ a rũrĩrĩ kũrĩa guothe marĩ awarugũrũ wa Kĩaime kũrĩa Nyĩrĩ Azuena marĩa na kũrĩa Naikuru mena Faith na arĩa angĩ othe itangĩgweta haha maigue nĩ ndamageithia na tũrĩ o hamwe. Gikundi gĩkĩ kĩa arĩ a rũrĩrĩ nĩkĩo njiguaga gĩtwo Daughters of the Mountain. Daughters of the Mountain kana DOTM. Kĩanjĩrĩirio rĩ na one of the tarĩu mũkĩanjĩrĩria mwendaga gwakinyĩra kĩ? Tukianjĩrĩria mũno nĩ twendaga kũririkania airĩtu a Gĩkũyũ kwĩtĩĩra ũgĩkũyũ wao na gwĩtĩĩra gũkorwo atĩ nĩ arĩ a rũrĩrĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa gũkorwo atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ yanjĩtie kwĩriganĩrwo atĩ nĩ yaheirwo ũrigithathi nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi na makanja kwĩta ngĩki na tũmaruta tũu nĩ twendaga kũmaririkania metĩĩre ũgĩkũyũ wao tondũ ithuĩ tũrĩ andũ aruti a wĩra na moko maitũ na twĩkĩo na tũrĩ andũ a gũtherema na nĩkĩo twanjirie gakundi kau nĩgetha twambe tũririkanie mbeũ njĩthĩ ũhoro ũcio wa ũgĩkũyũ na solidarity na nyũmba ya Mũmbi. Gũcoka kuma hau nĩ kũgeria kũririkania airĩtu atĩ onao nĩ atongoria tondũ nĩ hinya mũno mũirĩtu akĩ-encourage atĩ tongoria haha kana tongoria harĩa hangĩ. Nĩ tũrendaga kũmaririkania atĩ magĩciarwo nĩ maugĩirwo ngemi onao ya ũthamaki nĩ maugĩirwo ngemi ya ũrathi nĩ maugĩirwo ngemi ya ũtonga atĩ onao nĩ marĩ na right ya gũkorwo marĩ atongu mena mbeca mũhuko nĩ magĩrĩirwo kũmena right ya gũtongoria na nĩkĩo twanjirie gakundi kau na tũgĩthiĩ na haha mbere nĩ tũkwenda gũkorwo twĩka maũndũ mangĩ manene ona gũsupport airĩtu na atumia arĩa angĩ tũkĩnyitanĩra na arĩa me mbere itũ nigetha tũhote ku-enhance ũtongoria wa arĩ a rũrĩrĩ ona tũkĩgeragia gũteithia arĩa angĩ me kũrĩa kũngĩ mĩena ĩngĩ ya Kenya. Lydia hihi no ũrore wone atĩ atumia nĩ matigĩtwo mũno na thutha makĩria kũrĩ iturwa cia gũthurwo iturwa cia ũtongoria ũkona atumia nĩ anini mũno kana mena mĩeke ya ũtongoria ta kũrarĩ na governors atatũ no mwene agĩkuire Laboso gũtigara rĩu gũtigarĩte Waigũrũ na gwatigara mũndũ ũgwĩtwo Ngirũ ũkona atumia nĩ anini mũno iturwa-inĩ cia ũtongoria wĩta mũirĩtu mũnini na wĩta ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ gĩa kũgeria kũhinyĩrĩria atumia moe iturwa cia ũtongoria ũgũciria nĩ mathĩna marĩkũ maratũma kana maracũngĩrĩria maũndũ maya makoneka atĩ atumia matinathurwo na warora ũkona atĩ atumia nĩo aingĩ arĩa maikagia kura? Ũndũ wa mbere ingiuga na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno wa mbere nĩ confidence. Mũirĩtu angĩkeĩtĩkia atĩ no atongorie ĩkoragwo ta afterthought ndĩkoragwo ĩ natural mũirĩtu kuona atĩ ona niĩ no ngorwo ngĩtongoria handũ haha kana nĩ mũciĩ-inĩ kana nĩ kanitha-inĩ o kũrĩa matũũra-inĩ na ikundi iria cikoragwo kuo nĩ hinya mũno wone ona mũirĩtu mwĩthĩ akĩrũgama akiuga na anga kaũndũ kau gegwethagĩrwo mũtongoria niĩ no ngorwo nĩ niĩ mũtongoria no na community harĩ ũguo culture na tradition nĩ hinya mũno makorwo maikarĩte handũ hamwe ũguo magĩcira macoka maige tũtongorio nĩ mũirĩtu ũyũ. Koguo ũkoraga confidence mũirĩtu akoraga atarĩ na confidence iyo ya kuga atĩ niĩ ndĩ mũtongoria ama leader na hau nĩho tũngĩanjĩrĩria lack of confidence. Tũcoke tũthiĩ mwena wa resources airĩtu na atumia matikoragwo na mbeca nyingĩ ta athuri no na makorwo mena mbeca icio cina mabata maingĩ mũno ma mũciĩ maĩ irio ciana cukuru tũmaũndũ ta
tuguo twakora matamucie ogakora ri mutumia ona ina ngiri ciake igana rimwe kana ona ngiri 50 kana 10 acirora akarigwo ngwe ya ngiri 5 gacine jeshi na ciana ciakwa citiite ukona riu ena hinya wa kuoya mbeca ta icio ati ageke campaign na siasa cia Kenya utari na ciringi ya kuhuthira ni hinya muno andu manjie guku appreciate kana kwanja gukumenya na nikio tukwenda gukorwo nginya twina sheria njega nigetha gutigakorwo ti siasa citu no cia mbeca nigetha atumia makorwo mena kamwa ka level playing field makahota ona okwirugamia na andu makahota kumathikiriria tweherie mbeca siasa-ini no na kware moguo ri tukigeria gu create mbeca cia atumia cia gukorwo makirugama nigetha mahote gukorwo magithie ground na gu convince muingi utongoria wao na wario horo wa kwaga mbeca wacoka wario horo wa culture yatumia na wacoka iga horo wa kwaga confidence yatumia o enyewe ri no tuge ni thu ciao enyewe tondu riri iko atumia no percentage ira nene ina kura niki kiratuma toge kuona urucio ki reflect magithurwo reke njuge ni turageria muno ithu turi andu ara me movement ino ya women ku affirm kaundu kau kate women are their own enemies ucio ti ingienda kuga no ni mani kuri amwe aitu ara tutakoragwo tukuukirwo ni uhoro uyu wa utongoria wa atumia na uria atumia ara me tuturini turia makoragwo mena tuo magiginyanite nigetha makinye hau na riu ni haria hekwenda gukorwo go share stories cia atumia aya na aria mataranyita uhoro uyu nigetha maka understand ati o kundu wathi ni gukoragwo na glass ceiling atumia ni makoragwo mekeirwo barriers nyingi muno na ungikona mutumia handu ona ngoro ni arahitia kana ndage kuria we ureciria we muhumbire ndukamugane ndukamwariririe maundu moru kana umucambie uria we urona atareka wega thii umucarie keheri umwerethere no ni hakoragwo ni anaria hihi na kaingi ni ithue airetu ya nini tondu tutikuukirwo ni uhoro uyu wa glass ceiling ni cikoragwo ciikuo utongori-ini wa atumia na nikio turathi tugitaraga airetu ati ungikona mutumia handu ona angeikirio ihiga ritikana ime guko-ini gwaku ndukanakorwo ati we ni urahura mutumia uri ungi kana muiretu uri ungi ona kabo ukire ki na ndukamwike undu arafu uririkane ona atumia ni makoragwo na maundu maya ma sexual harassment uranyita ugakora mutumia agithie gucario teithio na kaingi tarugo ndakwira horo wa mbeca ndai na mbeca nyingi na thuri kuni tukiwe kuitonga nyingi muno akagithie gucaria tuna ndugamirira ina ndakuruga maithiti kia MCA kana support he board ndira ukorwo ndi chair ukona ri mundu amwira he ngora hotel fulani room fulani tukirane he nipe nikupe ugakora uthina wa muthembo ucio ugakora mutumia akari kuhe maundu mau mekuo nyandikio uri kafagi kare giti giki ndiretha maundu mau mekuo redia magukorwo ati mwiritu akenda gucaria giturwa kia utongoria ni arerwo uguo kwiragwo ati akiheane sexual favors nigetha aheo maundu mau matira discourage iritu ingi guka utongoria-ini undu ucio wikuo in a very big way na muthenya umwe Kenya ni tukanidi gukorwo na discussion ya sexual harassment tondu sexual harassment is prevalent kundu guothe Kenya ino kana ni mwiritu agicaria procurement kana ni wira aretha kana no guthii gucaria cukuru kana ki uhoro cio ni muru muno Kenya na muthenya umwe we will have to have America ni marekire movement iretagwo Me Too na guku Kenya muthenya umwe tukahakukorwo na discussion iyo undu ucio we prevalent in every sector airitu ara manyandikagira inbox makanjira ndarageririe gwika uyu uaranjitia kina uaranjirona na airitu angi ni mekorete me mutego-ini akona hatire njira ingi agikorwo desperate hatire njira ingi otiga aingirire mutego-ini ucio nake agakorwo anyitukitio mutego-ini agakorwo unitwo ni muthuri to ucio nikio urona kwina maundu maya ma sponsorship na slay queen na maundu ta mau ni undu wa athuri aria me hinya mena hinya kana mena mbeca ku commoditize thina wa atumia na kuikira hau uguo magakorwo me baria ati we wenda kuhituka unyone kando gikundi gikia ari aruriri muri aingi muno mureta members aigana na muratanya kimura tariu kuratuika ona kungikorwo kwa muhiano kugituika BBI ni kuhituka ni gukorwo na mieke mingi muno ya atumia no ni mathurwo meyumirie mathurwo kungigoka undu ucio ndukuhandika ri matanya manyu ni mariku ithu matanya maitu ni kugeria ku encourage atumia macagurwo na tuingi muno county ici cia Kiambu reke njuge twi makiria ya ngiri in every county network ni nene in Mount Kenya na no turageria gukorwo twina chapters kundu kungi daughters turakumita daughters of Kenya kwa kontu na daughters of the lake daughters of the Gusii nigetha awakening ino ya young women nigetha ihote gu support movement ino ya women uririkane ati Kenya tha ici
all the female population, only 18% me above the age of 35. Koguo airitu maga kuingiria uhoro-ini wa utongoria. Ona atumia aya me mbere aria riu tuitaga wa iguru na aria angi angilu na aria angi mena kuri uguo Nyanza ta Gladys Wanga ona no ni mekuhoma tondu matigukorwo mena support base. Koguo no nginya turehe young women gukorwo kwina intergenerational cooperation mahote kurugama na atumia mahote kurugama na iritu nigetha gutikana korwo ati kwina nomination nyingi cirekwo tondu ona nigetha governor agwo ni muthuri ahote guthura an alternate who is female no nginya mutumia tocio akorwo eyumiritie koguo no nginya andu marugame na matanya maitu ni atiriri agorwo governors a Mount Kenya magakorwo mari 10 at least ana kana atatu makorwo mari atumia na ngoro senators magakorwo mari 10 kaunti cia Mount Kenya tugakorwo at least senators acio 10 atatu ni young women uguo niguo turageria gutanya. Those are the targets na tugithina haha mbere tugicaria resources nigetha tuhote kurugamirira airitu aria mararugama nigetha matigahabu guthi gukora na mitego ino ya sexual harassment na maundu maria mangi tugakorwo twina fund ya kumateithia gwika nomination kumateithia guthie ground nigetha mamenyeke mahote guthi na mbere na campaign ciao. Mundu amenyaga atia kana muiritu amenyaga atia ena ikiro cia utongoria kana ena undu cio wa utongoria thiini wake? Guciria no urumwe uria ungikora wina kana gukorwo wina that sense ya service ya muingi ugakorwo maundu mathina ma muingi ni magutindagia ni magiragio kome no ugakorwo kimeciria muno karigwo riu andu aya haitu ni marathumbuka muno ugakorwo wina kioneki kia community yaku development ya community yaku tumaundu tu ugikorwo ni tutuguthumburaga wewe mutongoria already na what you just need to do ni kumira ukorwo wina confidence na kumenya you can lead na vision hiyo wina we andu aku you can fulfill it koguo nyigiuga the signal ni detect igani ko detect ni kaundu kau ga gwiciria maundu ma muingi uria ungitungata muingi uria ungigeria ku progress community yaku uko tumaundu twa community niko tuguthumburaga wewe mutongoria. Reke tuthi kuria gwitu Kiambu tondu ndiramenya we wa Kiambu kwina ambunge 12 na no umwe tu mutumia wa Njiko wa Kibe ugwiciria ni haturorira ni mathabu mariku murathomire kana ni challenge iriku murathomire cia githurano kio kirathirire mutakenda gucokera githurano giukite? Wa mbere ni kurugama atumia tu kurugama ite that's already a big problem tondu tari ugirora statistics young women aria moimiririe githurano 2017 they were only 1% of the young women population. We have 4.7 million young women in this country. Only 1% moimiririe kuga ati ni no ndugame no korwo mutongoria riu no menya amatarugamite na matingigicaguru hatiri ona kumarora kana kuma access kana gwika anything tondu matire ho they are not there to even consider. Ucio niguo undu uria wa mbere no arora young men ugakora 25% ya young men ni marugamire na 15% of them ni maingirire ite iria marugamagirira meaning mwarugama muri ingi chances yenyu gucagurwo are very very high. And we have also seen in America no movement hiyo ya Me Too nera create candidates aige muno ithurano cia Congress iria cirariho mwaka ucio urathirite na maracagurwo atumia aige muno kinya mara dominate Congress kuri uguo US. So the theory haha ni ati the more bado mararugama kana atumia na iritu mararugama the more chances aige oni mekuikira koguo tungihota ku encourage candidate ya atumia kutokiruta wera na ciama nira sikosi na nomination rules jega stigatikire nomination fees ye high kweheria uhoro wa violence na nicho BBI irauga atiri we are very very happy ate umuthi ungigutha ugutwarwo uchanjwo tuge ni assault kana causing bodily harm no ungigutha hindi ya githurano the candidate you will be charged with grievous bodily harm a much higher count criminal offense no korwo wina yani uroretwo na njira ndito gukira uria ungigutha tha ici gutai na ithurano nikio we have appreciative of BBI kutoheria violence thini wa elections nigetha tutige ku discourage atumia gukorwo makirugama ite. Hena undu ungi wiyumiritie wigie gatagati ka atumia na magicaragia utongoria atumia aria mekuo mbere aria me mbere yanyu ni marakorwo no uge ni role models ega kiuteti na kaundu kage gwenda ucomment kegi horo wa atumia na social media kwina kindu kiretwo body shaming mutumia ni aroroka ni muthaka mutumia ni aroroka ni mutungu
mutumia arakora kana ni muceke kana ni petite macio no kitwambire nakio kia mbere kia role modeling coke tukio kia body shaming. Niĩ tena mũndũ wĩtĩkĩtie in the feminist movement gũtirĩ hĩndĩ ingiuga atĩ he mũtumia who is a bad role model. O mũndũ akoragwo na maũndũ mega na maũndũ marĩa mangĩ hihi mũndũ ũngĩ angĩciria ti mega. Niĩ ingiuga ũngĩrora mũtumia we ta mũirĩtu atumia me haha mbere rora ũndũ ũrĩa ũngĩthoma kuma kũrĩ we ona maũndũ marĩa areka we ũtarona me mega rĩ thoma kuma kũrĩ ũndũ ũcio na niĩ ingĩgakinya hau rĩ ndigekona kana ndigekona no ndũkana ndingiuga atĩ they are bad role models. Ingiuga all the nigga all of them ona gũkorwo me tũturwa-inĩ tũu rĩ they have done something to get gũkinya hau makinyĩte. Koguo the fact is agorwo ithuĩ tũrĩ airĩtu mũndũ ũrĩa wĩ harĩa wethoma kĩrĩa ũngĩthoma nĩ ta ũrĩa wĩragwo wathi kanitha rĩ ona ngorwo mũhunjia ndũmwendete kana ndũnamwenda rĩ we oya message oya kiugo kĩa Ngai kĩra ngoro-inĩ uma kanitha ũinũke. Ũguo nĩguo ingiuga atumia aya twamarora ona arĩa tũtendete kana arĩa tũtaiga mageka wega thoma kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio enakĩo wĩoere wĩkuĩre na ũmutige hau na ndũkanamũcambie ndũkanakorwo atĩ we nĩ ũraiga ũyũ ekĩte ũyũ ekaga ũyũ ndũkanauge na ndũgakorwo we nĩ ũrauga maũndũ mau wĩgiĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ. Tucoke hau waiga ha body shaming. It is a pity atĩ ũtongoria rĩ it has nothing to do with your body features. No na athuri aya matũtongoragia rĩ they are shapes and sizes. Ti atĩ othe nĩ kĩrĩa nĩ Idris Elba atĩ tũngĩkiuga atĩ othe nĩ mahana Obama magĩtũtongoragia. Ona atumia rĩ they come in all shapes and sizes. Koguo ũhoro ũyũ wa kũrora mũndũ atĩ ahana atĩ kana ahana atĩ is another form of oppression na it comes from the patriarchy. Atĩ ona nĩkĩo no iguire mũnene wa bũrũri akĩarĩria youth arauga atĩrĩrĩ atumia nĩ mekwenda ona makinominatwo tweherie ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ athuri nĩo maraikara makarora girlfriend ciao makamarehe tondũ girlfriend icio maroraga rĩu no hana ona no hana ũndũ mũna karĩa nĩ kega reke tũkahe gĩtĩ reke atumia othe o mũndũ na capability ciake cia ũtongoria oke arutĩre wĩra andũ arĩa aramarutĩra. Nĩronire mũndũ ta Stacey Abrams kũrĩa ũguo Georgia wĩra ũrĩa ararutire it doesn't matter kana nĩ mũtungu kana nĩ mũceke what has mattered nĩ impact ĩrĩa create society. No nĩguo tũkũigua assess atumia tũtikarore mũtumia ũrĩa ahana kana ũrĩa atahana. Andũ othe mombirwo nĩ Ngai na gũtirĩ mũndũ wathire agĩthondeka kana akiuga ĩhĩ Ngai niĩ ngĩciarwo ũkahe ngothi hano na kana ũkahe mwĩrĩ hano na gũtirĩ mũndũ wĩna control ya mwĩrĩ wake ũrĩa ũkoragwo ũikarĩte. Twĩtĩkĩre andũ ũrĩa mahana na ũrĩa mombĩtwo nĩ Ngai. Lydia kuria eritu makinyite ta hau yo kinyite gwatuikaga inyuĩrĩ nĩ gũkoma mwakomire na ateti nĩ gũkoma mwakomire na andũ me ũnene thirikari na itonga mĩario tarĩ na kũrĩa na ndiũ ũrĩa ũngĩ encourage mũirĩtu ndakone tarĩ ũguo mwekire tondũ mũhuhu ũcio nĩ ũkoragwo ũgĩcambio na kũu nja. Arĩa maugaga maũndũ ta mau nyambe ndĩmere matige it is very bad na nĩ wonaga nginya social media andũ makĩrumwo mũno na ũhoro ta ũcio atĩ ũyũ nĩ wĩra wake no kũgayagaya ũyũ nĩ ciĩrũnde nĩkĩo akinyĩte hau akinyĩte is very very bad. Na reke njuge atĩrĩrĩ ũngĩkerwo ũndũ ta ũcio wĩ mũirĩtu ndũkana ũkuwe. Ithuĩ twerirwo kinya tũkĩmenyera ithuĩ ona tũkiuma campus tweragwo anga tũkomaga nganaũ nginya rĩrĩa andũ makinyire makona haya na mũirĩtu ũyũ arĩ o sawa nĩ mũtũtũ angĩkorwo ta rĩu niĩ ndutagĩra mũtumia wĩra rĩu gũkiuga nĩkĩ njĩkire na have worked for women ndutĩire wĩra maminista mana atatũ nĩ atumia rĩu ũngĩkiuga nĩkĩ ndĩragĩka nĩgetha ngorwo ndĩ harĩa ndĩ. Koguo reke njuge ũndũ ta ũcio ona ũngĩkerwo wĩ mũirĩtu just ignore ndũkana ũkuwe na atĩ nĩgetha ũndũ ũcio ũtũme ũhome kana weherere woe tu lightly ona tũkĩraga andũ matige kwĩra airĩtu maũndũ ta mau. Nyona ta ithuĩ tondũ ndũngĩgĩ prevent mũndũ gwĩkĩria kiugo ta kĩu wega gwĩkĩria just ignore ũrĩa Uhuru araugire ona warumwo rĩ tota ndoro ndũgĩthiĩ wĩthambe na yume it's not permanent ti kĩndũ atĩ gĩgũtũra ũthiũ-inĩ waku atĩ mũndũ akuona ũkona atĩ kĩrĩa rumirwo kĩ ngothi-inĩ so you can just ignore nĩgetha ũhote gũthiĩ na hau mbere na ũkorwo wĩhete hinya na confidence yaku ndĩgakorwo ĩkĩreduce.
Lydia thank you muno ni guthina mbere na kwaranĩria na ithuĩ he ũndũ ũngĩ nĩ ta matua maingĩ ma ũteti mekagwo irabu-inĩ na mekagwo ũtukũ rĩngĩ mũtumia wĩna mũthuri gwake mũtumia wĩna kana gake mũtumia wĩna kaũndũ kangĩ kwendaga gwĩka mũciĩ mathaa mau nĩ aretigĩra nginya ũtukũ nginya kwĩgitĩra gwake akaremwo nginya nĩ gũkorwo matua manene magĩkwo rĩu ndiĩ hihi ndĩ kairĩtu kanini ingĩenda kũrũgama na njigue kũracemanio kĩrabu kana kũrĩthuranĩrwo kĩrabu ngwĩka atĩa niĩ ndĩrona ta we ũngĩtuĩka trainer wa kĩũndũ gĩkĩ kĩa yangu nĩ ndĩrona nĩ waerewa mũno maũndũ maya ma atumia na maũndũ marĩa magirĩrĩria atumia gũthiĩ na mbere na ngwĩciria wewe ũkĩrĩ mũndũ in solidarity with me na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo wĩna understanding ĩyo nĩma macira maingĩ maciragwo ũtukũ athuri mathiaga magacemania handũ meta tũgazimbo-inĩ ũtukũ thaa mũgwanja nĩguo maraiga ĩhĩ werĩ ũkarũgama gĩtĩ kĩna niĩ na niĩ kĩna we nawe ũkoya gĩkĩ nawe ũkoya gĩkĩ magabanga maũndũ mabangagwo ũtukũ mũtumia nake ciana ciĩ nyũmba kana mũthuri nyũmba no gwetereretereire ikĩ wonaga rĩngĩ nginya atumia magathiĩ magekora makĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na nditi ya siasa nĩ ũndũ wa ningĩ kwĩrwo mũciĩ nĩkĩ ũtũraga nja kana makona ta mekũgũithia mũciĩ makahave choose magaforce go choose between their family na ũtongoria niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ arĩa mena atumia kana airĩtu arĩa mena matanya ma ũtongoria makorwo me very patient na makorwo mena understanding mũno ya andũ aya tondũ ndũgũ prevent discussion icio gwĩkwo ũtukũ na ndũkuga citigekwo nawe heria ũiga atĩ nĩ family ũreka ndũgakorwo wĩ cira-inĩ ũrĩa ũramaka koguo ũrĩa tũkuga atĩrĩrĩ thiĩ cira-inĩ ũcio ũracirwo thaa icio ũracirwo kũrĩa ũracirirwo anga ũracirirwo mba kũrĩa ũracirirwo wethi hau of course you carry yourself na dignity yaku na ũka make sure atĩ harĩa ciĩ ũracirirwo nĩ ũreingĩre tondũ he ũrĩa twĩragwo andũ nĩo indo and your network is your net worth koguo no nginya ũkorwo ũkĩingĩrana na andũ no nginya network na andũ arĩa mareka maũndũ mau ma agwo nĩ siasa cia kĩama arĩa marabanga maũndũ ma kĩama arĩa marabanga maũndũ ma campaign nĩgetha ũkorwo wĩna network njega ya kũrũgama rĩu ũrĩa ingĩhoya nĩ andũ rĩu andũ arĩa makoragwo me family icio athuri tacio agoro nĩ masita kana ma brother agoro nĩ parents makorwo mena understanding mũno ya mũirĩtu ũracaria ũtongoria atĩ maũndũ maya nĩ necessary mũirĩtu ndangĩhota kwĩyeheria gwĩka maũndũ ta mau na no nginya makorwo mena patience na makorwo mena understanding ya mũndũ ũcio na mamũ support mũno tondũ hau niho hinya wake okuma ona thime mĩcemanio ũcio tuko akainuka kũndũ aramenya kwĩna support na ndarathi ningĩ kwanja kũrumwo kana gwĩtwo kĩna akamenya ena support iyo acoka na gũkũ mũciĩ ndagakorwo akĩheo thĩna ndĩronire kũrĩa bũrũri-inĩ wa America Lydia Kamala Harris mũthuri wake aratigire wĩra wake wa wakiri oke marutanagie wĩra gũkũ Kenya nĩ ũkuona ta niĩ njĩraga wa gĩthĩnji for example njĩre mũtumia wakwa anjĩre nenda kũrũgama atige wĩra ndĩrona maũndũ macio na cultural kĩrĩa ndatigũthũkia ndĩrathũkia atĩ anjĩre rĩu niĩ ndige wĩra wakwa ũkaga hainoro nĩgetha thiĩ ngamũnyitĩrĩre arũgame MCA kana MP maũndũ maya ma culture rĩ tũngĩhotete gũtĩa culture tutie uria tukitumbito turi ta a Kenya kana Africa kumana na kuria mundu imete rurire uria imete no bado tuhe atumia mieke iganaine na arume Rararia support yo kora ona na atumia we no utige wiro support mutumia we dinanga kana na hanini dinanga jana no reke juge nima haria turi Kenya culture itu tutikinyete handu ungiuga ati odo to cio ngĩkĩka nĩ normal ũngĩkĩka nĩ maybe it will be the exception not the norm no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma na ũndũ ũcio wa mũthuri ũcio wa Kamala tondũ nĩ ũrona rĩu harĩa Kamala arĩ na impact area as a family megũkorwo nayo kũrĩ andũ a America koguo ona wĩra ũrĩa ararutaga or whatever impact arakoragwo nayo wĩra-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũsupport Kamala na magakinya harĩa marakinyire mekuhota gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ manene gũkĩra marĩa hihi we arahotaga gwĩka wĩra-inĩ ũcio ararĩ koguo ingiuga athuri onao ona ithuĩ tũrĩ mbeũ njĩthĩ we can create a new culture we can not to create ũndũ mwerũ wa gũikarania na airĩtu aitũ na atumia aitũ na tuge atĩrĩrĩ mũtumia wakwa angĩkenda gũkorwo agĩthiĩ na handũ na haha mbere ũrĩa ingĩhota kũmũsupport ndirakiuga mũndũ atige wĩra kana ndagatige nĩ gũkũringana na ũrĩa mũkĩrĩ ta family ningĩ ndũgagĩtige wĩra
ucoke wikore mwikore mutirira nginya na mbeca cia kuhe cia nyumba kana cia cukuru cia ciana kana cia irio tondu guku tutiri andu matikokoragwo na options nyingi ni gukora mbeca citikoragwo cie nyingi ati family-ini koguo ndiraiga andu matige wira no uria ungihota gu support mundu angorwo ni kumuhe encouragement yo kumureka athie micemanio ndukamu abuse ndukamuhure ati ni maraya ati atinda mba utuku we ungihota kumuhe ona ngorwo ni moral support kire ungihota ku offer ona ngorwo ndungihota gutiga wira mu support ire ungihota ku mu support no mureke no mu encourage no korwo we that pillar ya kumunyitirira nigetha akorwo agithii na mbere koguo andu matikaigwe mena pressure ya gutiga mawira mao kiria ungihota ku offer kio no ndugakorwo ati we niwe kihingithia kia muyitu ucio gukura agithii na hau mbere thengio muno atiriri Lydia na nderogore ni wairwa Nyambura ati mugambo waku ni mwega no wende awiguage kwa Inoro ukimuvoicira mohoro haya aigua mugambo ucio wi mwega na atiriri Lydia going forward ni mureka mentorship ni mundu ni athomithio what to expect taruka ire tukakenda kurugama ndega kairetu na gitio giothe mwiritu munini akenda kurugama giturwa giothe kwanjiriria na ngoni kira kinini muno kia MCA ginya governor kana ginya na president ni mura mentor mundu uyu na hi ni muramucariria kigina tondu one of the challenges tuona ni kwaga mbeca so tuona challenge ingi ni kwaga andu maramunyitirira na andu maramuonia ati it can be done ni tureka mentorship ni tureka training na ikiona tugika kaundu gaka tureta tugakorwo twina team arafu tugacaria ta patron taru chief patron wa Daughters of the Mountain ni governor wa Kirinyaga wa iguru ni akoretwo euteti-ini ni akoretwo thirikari nene na experience nene muno angikuhota gukwira kinya haha ndugakinye hau iko ndugekio ugo ndukaugio na maundu ta mau nikio tura create that intergenerational linkage gutigakorwo ati tutigacokere mahitia na tukahota gutarwo uria tuwikana uria ungihota gututeithia koguo ona in addition kwi governor wa Waiguru ni gukorwo na atumia aya angi ni turathite gucerera deputy governor wa Kiambuira na na atumia angi turaruta wira nao na deputy governor wa Nyeri na angime private sector angime academia angi professional nigetha tuhote kugucia ugi wao mateithie airitu aya anini na reke njuge tugithina haha mbere otoguo wa gweta no nginya tucarie kagina katuhote kunengera mundu muiritu akana mutumia bia cia guthie ground ageke campaign na hau niho tungihoya mwathani ateithie muno tukinye tugikorwo twina fund njega na kiti njega na twicaria kwina partners ni gukoragwo na partners aingĩ ta UN Women ara mahotaga gukorwo magisupport atumia tungihota gukorwo twina kagina ta kau ni guteithia muno tuhote ku encourage atumia kurugama no na angĩ mahote gwika campaign njega na mahote niko na bũrũri wa Kenya tatwirinde for a female president kana mutumia president wa Kenya no kuna tatukinyete kimeciria maitu uria tukurite maundu maria tukurite na motondo mwe makurire nyamure tathomaga kuria university kerwo male chauvinism ni urona tatukinyete uhoro wa gwitikira na kuyukia utongoria wa atumia na atumia manengerwo utongoria no tamekwota wikarania na arume matekwenda kumaikaria tawagwa makeri reke njuge kimeciria nito muvete a huge distance nito thiite na mbere wega no hena kaundu karatumakirie hindi no kuragirie uhoro uyu wa alternate governor thini wa BBI na kuratuika gukorwo na 50-50 senate ni haragire na ki backlash kiho kuma kuri arume kiratumakia turarigwo kai tuikaranagia atia bururi uyu turamita melash ukona kwina ta guikio na guikirio andu makenda kurega BBI ni undu wa gutuika ati atumia ni maraigananio na arume kaundu kou ni karatumakirie kidogo no reke njuge atiriri hena hope tondu thiini wa andu aria makinyitie miaka 18 magithura na Kenya ino nuthu me above the age of 35 na nuthu me thiini wa category ya youth na riu koguo ingiuga kuringana na meciria makwa kiundu kiu gia kuga ati atongoria no athuri kana mutumia kana gutuikaria kana maruta mau is kind of ni 50-50 within the voting population na koguo otugithiaga na haha mbere in the next one decade cycle igire cia election cigukorwo ci haha mbere generation ino ina haha thutha ya kura riu youth ikorwo i majority
meciria ta mau nĩ megũthiĩ ũguo makĩreducaga tondũ andũ aya anini matirĩ na hang-ups cia mũthemba ũcio. No na atumia nĩ tuonete ũtongoria wao Kenya ĩno, nĩ tuonete mema minister, nĩ tũmonete mema governor, nĩ tuonete Ngilu, nĩ tuonete Waigũrũ wĩra ũrĩa marutĩte, nĩ tuonete development ĩrĩa Ngilu ekĩte kũrĩa Kitui, manufacturing na maũndũ ta mau, nĩ tuonire Laboso wĩra arutire na Ngai ahurũkie ngoro yake handũ hega, na reke njuge nĩ ũndũ wa cionereria icio rĩ, no gũkorwo kwĩna confidence, na nĩ iguaga andũ nginya makĩgweta mũndũ ta Martha Karua, makaiga ona Martha Karua no akorwo president. Gwĩciria no tũrathiĩ tũthiĩte wega, maybe 2022 might not be possible at the highest level to get a president, no tugeite ici ingĩ ithano ũguo haha ũguo ha icio cirerwo cia deputy president kana ona ma prime minister mau, no ũkore rĩu atumia makĩingĩra gaturwa-inĩ ta kau, na tũgĩthiaga ũguo no guo tũgakinya handũ tuge now it's time for a woman president. On America megũthiĩ ũguo kahora, rais mena deputy president, macoke makorwo mena president. Koguo na ithuĩ twĩna mwĩhoko at maybe the next 2 election cycles after 2022 no nĩ tũgakorwo twĩna major shift ya in terms of atumia arĩa makũma ũtongoria-inĩ na gũkorwo atĩ hena chance ya mũtumia gũtongoria eta president wa bũrũri ũyũ. Thank you muno. Gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe, na Kamau wa Kang'ethe tondũ gũtirĩ tũratiriha ndangĩaga ciũria igĩrĩ kũrĩ we Madam Lydia. Thank you mũno Madam Lydia, geithĩkana nĩ ũracira wega kũringana na message iria iroka haha. No he mwĩroreri ũmwe ũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, we mũtumia na we mũthure we mũtongoria gĩtĩ kĩrĩa ũthurĩtwo rĩ, either nĩ kĩa MCA, nĩ kĩa women rep, nĩ kĩa bunge, kĩa governor kana gĩtĩ gĩothe gĩa ũtongoria, priority yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ nĩ arĩa magũthurĩte, nĩ gwaku mũciĩ kana nĩ nakũ? Ũkĩrũgama hĩndĩ ciothe nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtwo manifesto. Ngwĩciria nĩ tũroranwo nĩ ũndũ wa mĩtambo. Thiĩ na mbere hihi angĩkorwo nĩ ngwĩciria nĩ hagĩa na gathĩna kanini kana thĩna mũnini wa mĩtambo, tũkĩaranĩria na Lydia Mathia kũhĩtũkĩra njĩra ya Skype arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa, na gũkorwo tũngĩmũria ũhoro wa mũtumia mũtongoria Njoroge agĩrĩirwo gũkorwo akĩiga priority ha, nĩ kũrĩ andũ arĩa mamũthurĩte kana nĩ kũrĩ family yake ũndũ ũmwe na andũ kũrĩa akiumĩte, nĩkĩo kũgeragia gũcokia no kwagĩa na thĩna. Unfortunately nĩ tũrano nake nĩ ũndũ wa mĩtambo ta hetero ta tũtũ nyambe ndorage tũu nĩ tũratathi twa mohoro marĩa ũgũthoma ma thaa ithatũ, nĩgetha tũthomere ndũmĩrĩri cigana ũna, no arĩ kana nĩ twĩrĩte mwĩroreri nĩ tũgũthomera ndũmĩrĩri ciake cigana ũna. Nĩguo tũcithome rĩu. No ũthome nĩgetha kũrĩkia twĩna ndagĩka kĩndũ 2-3. He mũndũ ũrenda kũmenya bata wa gĩtĩ kĩa women rep nĩ ũrĩkũ? Nĩ kĩũria aroria. Haya kĩndũ tũrĩũria, nĩtũgũthiĩ tũkĩũragia ũhoro wa atongoria. No ririkane ndiarehe o airĩtu tu kana anake kana atumia, ndirehaga nginya anake anini nigetha a youth nigetha tũte kũmaingĩria nginya ũtongoria-inĩ nigetha nao makorwo tũkĩmoya metĩkĩre gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ nigetha mathi macarie iturwa ici cia ũtongoria. Haya, he mũndũ ũngĩ ũratũria atĩ tũringithanie atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ versus athuri arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Ũcio nĩ wĩra wa tũhe wa kũruta wĩra ũcio tondũ MCAs arĩa twĩna othe tũtihota thaa ici kũmenya atumia nĩ igana na arũme nĩ igana, no atĩ tũngĩringithania rĩ harĩ o ũndũ tũngĩmenya. Ũngĩaroria bata wa gĩthomo harĩ ũtongoria nĩ ũrĩkũ? Mũtumia no nginya kwĩna gĩthomo kĩnene nĩgetha akorwo mũtongoria? Ĩyo nĩyo conversation ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo nayo, no ti atĩ kana nĩ mũthaka kana nĩ mũtungu kana nĩ mũceke, ona mwanake nĩ atige kũrorwo atĩrĩrĩ aimĩte kũ, mũndũ wothe aheo chance ya kuoya ũtongoria, tondũ ũtongoria nĩ witũ ithuothe, itĩ ici rĩ nĩ citũ ithuothe, nĩ wĩra mathiaga gũtũrutĩra. Na korwo wathikire mĩario ya Njoroge Kũrũria rĩ, no igua atĩrĩrĩ ũtongoria wĩ thĩinĩ witũ, o mũndũ wothe nĩ akoragwo na ũndũ angĩtongoria, gũtirĩ ona ũtongoria gwaku mũciĩ na ũtongoria kanitha na ũtongoria mũnanda-inĩ, na no ũhoe ũtongoria ona nginya wa bũrũri. Haya, wakia mwisho ni mũndũ urauga tangu Mungu alipoumba hii dunia stima haijafika Mahianyo. Mahianyo ni kwa? Sasa sijui Mahianyo ni Mahianyo ya Laikipia ama ni Mahianyo ya wapi? Lakini Mahianyo hakuna stima tangu Mungu alipofanya nini? Alipoumba dunia. Tuthomere matha ithatũ kana ti nginyu. Rĩu ndĩrenda tuge horo we umagare niĩ ũndige haha tondũ gũkũ nginya thaa 8 nĩ ngũthoma mohoro ma matha ithatũ
njoke thome mohoro ma thaa 5 na njira nguhĩ na Inooro Mĩaraho. Good. Na niĩ ndio gũkũ he kaũndũ ndathi gwĩka gakonie Ngogoyo. Na niĩ tuonane nawe mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya tabarĩra Inooro rũcinĩ, no o taguo ndakwĩra ngũkorwo nawe nginya hĩndĩ ya cireha thaa 7 ngĩgũthomera mohoro marĩa megũkorwo magĩkunũka o ithaa na nĩ makĩria ithaa rĩa thaa 3, thaa 5 na thaa 7. Asante sana vijana. Silet. Thank you.